tumukumie Yesu Kristo, unene wa Yesu oke. Maria gathayarikio, utuhoere. Hamaritwa ni Mama KFB. Welcome to this channel. Iria ekure hagira madhomo mamitha mao mudenya na ruga ya Gikuyu na Githweri. Njira ya mudharafa, rothari urua dhashia gai, rothari urua Maria Mutheru, rothari urua maruo mugu wajama Maria Mutheru, rothari urua Maraika Munene, Maraika Mikaeli. Mahoya makiroko na mahuwaine. Na nehari o video ege, how to pray the Holy Rosary in Gikuyu. Omothe, tugothoma mathomo ma mitha, Jumapili, kiumia gia kere kia hede ya winyere kia. Tue mwakabi. Gidhomo kiabere. Kiabereria, kio kia mirogo eri na igere, mwari wa emwe na igere, mwari wa keda, ikumi ginya ikumi na emu idhato, ikumi na idhano, ginya ikumi na inyanya. Uthoma kuma ifukuria kiabereria. Mithenye ine eo gai akigeria Abraham, akimwira atire. E Abraham we, Abraham we. Nake agiteka akiuga, nie oyo. Agikimwira atire. Riu ukira woe murugwa, o ucio wa mumwe, ucio wendete muno, o we Isaka, uthii bururi wa Moria. Ukamurutire kuo kirima-ini kimwe kia iria ikuo. O kiria ngakwira, atuike iha kiria njino. Magikinya o handu haria eritwo ni Ngai, nake Abraham agiaka kigongona ho. Agicoka akiera ngu o wega, nake Abraham agitambũrũkia guoko, akioya rũhiũ orage mũriũ. Na rĩrĩ, mũraika wa Mwathani arĩ o igũrũ akĩmwĩta akiuga atĩrĩ, Abraham, Abraham. Nake Abraham agĩteka akiuga, niĩ ũyũ. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, menya ũhutie kĩhĩĩ kĩu na guoko gwaku, ona kana ũgĩke ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩgũkorwo rĩu nĩndamenya atĩ nĩwĩtigĩrĩte Ngai, kuona atĩ ndũnangiria mũrũguo, o mũrũguo ũcio wa mũmwe. Nake Abraham agĩgĩtiira maitho, akĩbaranga na atĩrĩ, thutha wake gũgĩkorwo kwĩ ndũrũme ĩnyitĩtwo hĩa nĩ mĩrita gĩthaka-inĩ, nake Abraham agĩthiĩ akĩnyita ndũrũme ĩyo akĩmĩruta ĩtuĩke ihaki rĩa njino ithenya rĩa mũriũ. Nake mũraika ũcio wa Mwathani arĩ o igũrũ agĩcoka agĩta Abraham ihinda rĩa kerĩ akiuga ũũ, Mwathani ekuuga atĩrĩ, nĩ ndĩhĩtĩte ngĩgwetaga niĩ mwene, ngoiga atĩrĩ, atĩ tondũ nĩ weka ũguo, waga kũngiria mũrũguo, o mũrũguo ũcio wa mũmwe-rĩ, kũrathima no mũhaka ngũrathime, ona gũthegeia no mũhaka ngũthegerie mbeũ ĩingĩhe o ta njata cia igũrũ, ona ta mũthanga ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene. Nayo mbeũ yaku nĩ ĩkerigagĩria na kĩhingo gĩa thũ ciayo, na ningĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ikarathimo nĩ ũndũ wa mbeũ ĩyo yaku, nĩ tondũ-rĩ, nĩwĩtĩkĩrĩte kũigua mũgambo wakwa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogatho. Thaburi ya gũcokerwo. Thaburi kĩo kĩa 116, mũharũ wa 10, 15, 13 na 17, 18 na 19. Icokia. Niĩ ndĩgendaga ndĩ ũthiũ-inĩ wa Mwathani, o mabũrũri-inĩ ma arĩa me muoyo. Niĩ ndĩgendaga ndĩ ũthiũ-inĩ wa Mwathani, o mabũrũri-inĩ ma arĩa me muoyo. Niĩ ndĩgendaga ndĩ ũthiũ-inĩ wa Mwathani, o mabũrũri-inĩ ma arĩa me muoyo. Niĩ ndĩgendaga ndĩ ũthiũ-inĩ wa Mwathani, o mabũrũri-inĩ ma arĩa me muoyo. No ndetĩkĩtie ũhoro wake,
Onare andaririe ngiuga, nethenekete muno, aria mari uiguano na kere, ikwaria niondo wifata, maithoine ma Mwathani. Niendegendaga ndi uthio-ini wa Mwathani, o mabũrũri-ini marĩa me muoyo. E Mwathani, ti itherũ niĩ ndĩ ndungata yaku, ndĩ o ndungata yaku, mwana wa ngombo yaku ya mondo wanja, werĩ-inĩ ũnjohorete mĩhĩndo, no ngũrutĩre magongona ma gũcokia ngatho, ngĩthathaiye rĩtwa rĩa Mwathani. Nĩndĩgendaga ndĩ ũthio-inĩ wa Mwathani, o mabũrũri-ini marĩa me muoyo. Gũkĩhingũrĩria Mwathani njĩra ĩrĩa ndehĩtirie, kũhingia ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho, nja-inĩ cia nyũmba ya Mwathani, o thĩ-inĩ waku we Jerusalemu. Nĩndĩgendaga ndĩ ũthio-inĩ wa Mwathani, o mabũrũri-ini marĩa me muoyo. Gĩthomo kĩa igĩrĩ, Aroma kĩugo kĩa inyanya mweri wa 31 nginya 34. Gũthoma marũa ma mũthure Paul kũrĩ andũ a Roma. Ariũ a ithe witũ, tũkiuge atĩa tondũ wa maũndũ macio? Akorwo Ngai arĩ mwena witũ-rĩ, nũ ũngĩkĩhota gũtũtuma ũthiũ? Ũcio ũtaigana gũcaĩra mũriũ wake-rĩ, tiga o kũmũruta amũrutire nĩ ũndũ witũ ithuothe-rĩ, agĩtũhete ũcio, angĩkĩrega atĩa gũtũtugaga na indo iria ingĩ ciothe? Atĩrĩrĩ, andũ arĩa Ngai ethurĩire-rĩ, nũ ũngĩona ũndũ angĩmathitakĩra? Githĩ ti Ngai mũmatui athingu? Nũ ũngĩhota kũmatua ehia? Githĩ ti Kristo Yesu akuire, ona makĩria akĩriũkio oime kũrĩ arĩa akuo, na rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ona nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra? Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Ũkumio na rũgoco gwaku Mwathani Yesu, ũkumio rũgoco na gĩtĩo kũrĩtwa rĩaku Mwathani. Thĩinĩ wa itugĩ kiuma mũgambo wa ithe, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, mũiguagei. Ũkumio na rũgoco gwaku Mwathani Yesu, ũkumio rũgoco na gĩtĩo na rĩtwa rĩaku Mwathani. Gũthoma injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthure Mariko. Ũkumio kũrĩ we Mwathani. Mariko kĩugo gĩa 9 mũhari wa 2-10. Hĩndĩ ĩyo Yesu agĩtwara Petro na Jakob na Johana, akĩmakinyia kĩrĩma kĩraya igũrũ oiki hatarĩ mũndũ ũngĩ. Akĩgarũrũka ũrĩa ahanaga o hau marĩ, nguo ciake igĩkenga igĩtuĩka njerũcwa. Gũtirĩ mũthambia wa nguo gũkũ thĩ ũngĩhota gũcierũhia ũguo. Na makiumĩrĩrwo nĩ Elia mena Musa.
Nao makĩaranĩria na Yesu, nake Petro agĩcakia ũhoro akĩĩra Yesu atĩrĩ, Mwonania, nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ, na nĩtwake ithũno ithatũ, kĩmwe gĩaku, na kĩmwe kĩa Musa, na kĩmwe kĩa Elia. Amu, nĩ arigĩtwo nĩ ũrĩa angĩcokia, tondũ nĩmagwatĩtwo nĩ guoya mũnene. Ningĩ gũgĩũka itu, rĩkĩmahumbĩra. Na thĩinĩ wa itu, gũkiuma mũgambo ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩ mũrũ wakwa nyendete mũno, mũiguagei. Na kahinda o kanini, macoka kũroranga, makĩaga gũcoka kuona mũndũ, tiga o Yesu wiki e hamwe nao. Na rĩrĩa maikũrũkaga kĩrĩma, akĩmakania matikere mũndũ maũndũ macio monete. Tiga o rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agakorwo arĩkĩtie kũriũka, oimĩte kwĩ arĩa akuo, nao magĩtũra mamenyereire kiugo kĩu, makoranagia o ene nĩ atĩa ũguo kũriũka kuma kũrĩ arĩa akuo. Injili theru ya Mwathani, nĩtwaũkumia we Kristo.